Ndagwe mutumia murata wakwa unjiraga ni ndiendete kuhithukerwo ni kipindi kiria getagwo njera-ini citu cianyu nau aria mekuo ni uraigua aria mararira na marera andu aria mwina nja mutikende guka guku ona ko titi irandikwo njera-ini citu nducenjie na rurimi uge njera-ini ciao no mwi ngwataniro kuu ndugage njera-ini ciao kanitha ndio mundu aigaga kanitha itu tondu ni urenda andu aku na family yaku moke no njera-ini citu ri muragia ngwataniro we andu mathiambike nginya mathiko-ini ukero miaka ni 70 acio nio mehirie to mahoyaga ngai cia Master Roth ngai cia Ekron makirengerwo matuku thaburi ya 71:18 ngirakwira mwathani ona ndakura nduike ndina mbui ndukandige nyambe he generation ngino kirira giaku hamwe na iria guka thutha matige kadaya matige konyagi matige mathigara maria maracina mahuri maretwo hatire na thina no undutie na miena yothe roster guku ngiri-ini toguo urona area ino ya guku gwakwa ri ukona ringi mundu ni oka aiga matumbi hau ni gucoka ikare akwire mathina maria makoragwo guku gwaku ri ni gukoragwo na roho muru ukoragwo guku ngiri-ini riu ni megwitua ta mataramenya kuruta mathiururuke no moi haria maigire riu hindi ono aneana ringi ta 200,000 kana mbeca nyingi kwa mathia kundu gutongu na tita hakwa yo Saitani kuria matu-ini ri ari kwaya Master matu-ini by the way ona ndetagwo Saitani etagwo Lucifer ari munene wa nyimbo matu-ini by the way ona tondu andu maiga mena thauti matingiona thauti Saitani ai na thauti 42 tiga maiga mena imwe no andu maiga magathera ta njata ya Kiwanji matire mamenya njata ya Kiwanji riu ni Saitani maraiga magathera ta Saitani tondu riu ni arumirwo riu tiga kuinaga magathera ta njata ya Kiwanji ti magathe uraiga magathera ta Saitani riu ri Isaia 14 Isaia 14 wambie 12 ni ukuigua ria arumitwo Isaia 14:12